tutoi asha ginya kiria kihetwo ministry kindu giothe kana ni gukagurwo ndege ni gukagurwo kigio the ni tuwi no hihi tukirikia niguo turi challenge Kenyans tumuria atiriri maundu maya mothe tukoretwo makiengage Kenyans ni ma national government na ni tuwi thiku ici maundu maria maracenjia miturire ya andu marahapeni at the county level inywe haria hothe oriri county yanyu ni koretwo ikimwe engage uguo national government ira engage Kenyans taruto ni ndi wa Nyandarua county na ndi wa Nairobi ri ni mwetagwo public participation igetetwo ni igiheanite maoni makwa Nyandarua ni ndiguite riu ri turore national government na turore matura-ini maitu taru guku Nairobi tondu nawe njenga ni njui wa Nairobi ni kuo rihaga igoti ri ni wigite mishemanio guku tondu twendaguriti north ri ni twititwo mishemanio ona ndire ndaigua mushemanio itanitwo ati ukai public participation na no magoti niguo potholes cingihire naki koguo njenga gutire thiri ni tuwi kiria giothe kibangitwo gwikwo riu ni tweyurie uguo niguo muingi waugire na ndirakionire handu hangi mundu ungi aracinurire andu angi tondu ni mwauga mutikwenda kuriha magoti ri twire ibara iria tukuheria haha na riu niona kiria kiamakia tondu gatheti ni cio muthe ni ituhete ndeto njega muno ri ni ati bwana Njego na thutha wa kwirwo ni CS Murumu Komen ati bara iria irathukirio ni Bureno nene cikwenda kindu 40 billion kurehabilitatwo budget ino egukorwo igithomwo muthi besha cia infrastructure ni inyihitio tondu ndona transport, housing, education, security sectors isi ni imwe cia iria cigukorwo ikiheneo kwaja housing ni nengeretwo besha ciothe na riu na kindu kiria ningi nakio kiamakia ni ati social protection besha ni inyihitio besha iria iheagwo andu akuru inua jamii iria andu maheagwo 2000 amaheagwo ngirigiri andu na no igwa social protection ikoragwo cia andu acio the elderly OVC neo orphans kiria orphans ciana cia ndigwana na PWDs persons with disabilities besha icio no wona irutitwo 38 billion to 31 na Njega ni tuwe thiku ici andu ni life expectancy ni ongererekete riu ri ndikwi kana ni andu akuru maragikuire muno kana niki besha inyihitio niki na kwiragwo society menyekanaga society yo ni caring na compassionate no ria itungataga andu aria matehotete koguo kiu ni kiuria tungiuria inywe aheshimu wa muretikirire besha cia social protection cia andu aria vulnerable in society cigwithio niki ni ciuria ndikiru muno tondu ndara haha ndagitari Kawatangona nayo executive manengeretwo share nene muno ya billion 2.4 trillion 2.4 irathie kuri executive wabici ya auditor general mutari wa mathabu wa bururi uyu akanengerwo ciringi bilioni 8.6 nayo parliament bunge ikanengerwo bilioni 43.62 nayo judiciary magoti maria twina muguku makanengerwo 23.69 billion kiuria kinene ni atiriri no igwa nginya igoti ria nengerwo mbeca nyinyi gukira parliament mbeca iria manengerwo riri turiuga ati executive ni hari iguru aya manengerwo nuthu ya kigina kiria bururi urenda trillion 2 hahatia riria turathii na mbere na guthathaura mathabu maitu ma bururi na priorities itu twita bururi wa Kenya priorities in fact yogirala budget yogwa miugari oga executive wina 2.4 trillion leule nyamushi cio wa gweta parliament na judiciary na legebe ciguko consolidated le niyo itago national government ina 2.7 trillion 2.7 trillion county na billion magana mana ko kuga trillion 3 ni ciehuta
na nginya development mutiekete riu thie budget ni yorole interest ya maloni ile twagire ni kuriha 2024-2025 ya goko bururi-ini ni 750 billion ya Nigeria ni 250 billion koguo ni kuga trillion imwe ya mbeca iria ciothe mukunganisha yani guthie interest ya maroni kuri hatu njoherera cia maroni riu ecoka kwi revenue riu hau ri iyo ni expenditure tugere ya 3 trillion indo ici national government and county government ya trillion ithatu riu coka kwi revenue wara revenue ri last mwaka uyu tuli ri treasury yaratuire ni maragire ni marateire bilioni 300 matihota ku correct bilioni 300 koguo ni kuga by the end of this June re megukoma collected kindu 2.3 trillion 2.3 trillion ya tukimahe 2.3 trillion re ehutia trillion ni angekori no cio maga collect next year re ehutia trillion ni ya mathire ciatika 1.3 trillion 1.3 trillion re ehutia trillion ni ithatu cia the national government koguo ni gukwira nginya tutari turambiriria mwaka 2024-2025 we already have a div ya 1.6 trillion yani turajana negative wadia na twina thire wa besa haria na ne budget turathoma next year na tutire turambiriria nginya mwaka no twina div ya about 1.7 trillion tutoe kura tutikite development utiginya mbeca cia development hau tutariwo kira budget yoli mbeca cia development cia guko 600 about 600 to 700 billion ici ciagene gukovwo na hati na problem tondu riri atiru ihoro riri ni ria bilioni 700 iria turi komba riu ongerera ici riu twarora haha 1.7 trillion itugukiga 2.4 trillion ni gukova 2024-2025 budget riu niguo tutenda kurora budget ya bururi uyu na thina budget ya bururi uyu ni njiraga andu ni ati ithu tuko thirikari ika kindu gitagwo expenditure budget na ni ataurwo ni stiri ni ria wambaga ugatwira ici nicio mbeca iria ndirenda kuhuthira gwaku mucii ri we wikaga income budget tondu ukaga ugatwira atiriri nie ri mushara wakwa ni 100,000 u niguo nguhuthira 100,000 no riu ya thirikari ri moka magakwira atiriri nie ri ndina mahuthira ma trillion 4 no mbeca iria ndogotaga ni trillion 2 na nuthu koguo ihoro riu ringi ria trillion 2 na nuthu trillion 1 na nuthu ni gwetho ciagire ni gucia na nikio rona riu hati na any other option ni muringe ni andu mambe maringwo etagwo ati motor vehicle circulation uririkane ngari yaku amitiga hara parking gutiri income irarehe kugwira kwira thirikari liability actually yes thirikari ni yambiriria gutarget assets ciaku indirectly tondu riri igoti riagie gukorwo riria income iri orona no riu hahe na kiru gitari kuheaga income no ni kiaringo igoti ocoka thirikari gakwana ndehutie ndigukuhenia ni gukuhutia tondu ngirora mbeca iria mara expect kuma hari igoti 58 billion irima riria 58 billion iria expenditure atuga niyo mabaga gutwira indo iria mbeca iria mekwenda ikuyurio naki second macoka magikiuga atiriri tondu mbeca ici no nginya tuone ri trillion ici nyari ikolevi kindu giothe ya plastic bururi uyu no nginya kirehe 10% ikolevi koguo ni kuga indo ciothe bururi mugima ni cieka atia tondu ariri riria wanjira kindu giothe gia plastic maguta maria tuhuthagira mekiragwo mitungi ya plastic koguo niguo manufacturer uyu agie na kanyamu ni undu igoti riri aratinio haria ni ari tuongerera ithuĩ maguta maria makuruga yes riria turiongererwo maundu maya koguo maundu mothe mena makonie plastic indo ni ciongererwo indo ciothe no nginya ikuongererwo nginya kamera ici nginya gitoni yakio na iri na plastic kindu giothe no ni ki thirikari ireko gacoke gathi kwi maguta ma kuria makauga no nginya mahoro excess duty ya 25% kan magacoka makauga hau magathi kwi mbeca transaction ya bia VAT ya 16% no ririkane gutuma mbeca gutiri value wa ndaga koguo ngiruta
M-Pesa nyingĩrie kũrĩ we yes nĩ ndagũthwo igoti ngĩruta vengi njĩkĩre thimũ-inĩ yakwa nĩ igoti ta he ũhoro igoti rĩrĩ rĩngĩ nyingĩ mararia ũhoro warĩo rĩa mũndũ nake mami kũrĩa Texas akĩndũmĩra kanyamũ ga thigũkũ nako no ndĩrĩ cerehũrwo onako no ũrĩ cerehũrwo no rĩu wagĩrĩire kũrora magoti macio atĩrĩrĩ andũ aya rĩu mathiĩte makehutĩra maũndũ marĩa twaragia economics-inĩ ma elasticity of taxation magatuĩkaga rĩu marĩ marataxi indo iria marona no nginya mone mbeca tondũ rĩrĩa wataxi maguta ma kũrĩa ongerera taxi maguta ma kũrĩa rĩ itigũkiuga alternative nĩ kũruga na maĩ koguo ũtherũkie irio koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩhota gwĩka atĩa kweherera rĩrĩa wongerera taxi ya 16% harĩ gũtũma mbeca rĩ alternative ya gũtũma mbeca na thimũ rĩ nĩ gũthiĩ harĩa tirumu kana na mbia ciaku cikũgũra andũ amenyaga nĩrĩ kinya koguo ndĩrĩ ehu rĩrĩa wa taxi 2.5 ya ngari rĩ alternative nĩ gũthiĩ magũrũ koguo rĩ gũtirĩ mũndũ rĩthiĩ magũrũ koguo thirikari ĩrambĩrĩria gũtangeti maũndũ marĩa mũndũ atangĩaga gwĩka tondũ no nginya mone mbeca cia budget ĩrĩkũ ĩno na kĩũria problem itũ ĩkoragwo o harĩa ũguo ambĩrĩirie ha expenditure yake a national government agĩkorwo nĩo marakĩoya tiririoni mbeca nuthu ya mbeca icio irathiĩ kũrĩ executive ukiuga hau nĩho challenge ĩkoragwo koguo unless twĩcirie ũrĩa tũngĩhutia maũndũ marĩa matarĩ ma bata harĩ national government expenditure tũgũtũũra hau na nĩkĩo nyambĩrĩirie ndakwĩra andũ maiguaga thikũ ici budget makahiũka nda tondũ no gwĩkwa no kũmuramurwo yes ta andũ aingĩ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ president arauga nĩ arathiĩ nja wa bũrũri na twaigua ta rĩu athiĩ US ũkaigua nĩ aheo makĩria ma bilioni 800 mbeca ici nĩ cioka igabiti na handũ thĩinĩ wa budget ĩno tondũ nĩ ũraigua atĩ anga ndarĩ Korea nĩ inyuĩ ndarĩ gũcarĩria ngoretwo US horia muthee aumagaraga agathi gũcarĩria andũ na twĩna kũrĩa nĩ ũraigua maũndũ marĩa Kenya hetwo kaigua Kenya nĩ raheirwo Kenya nĩ raheirwo na Kenya nĩ kũrathire ona ukaigua mbeca icio ciothe collectively nĩ cioka makĩria ma bilioni 800 he handũ mbeca ici president acomoka gũthiĩ nja ya bũrũri irĩoka cingĩra ithenya-inĩ rĩrĩ ukwenda ngwĩra njere ya mũingĩ ukwenda kũigua kana ngwĩra twanjĩrĩrie na ya mũingĩ tũcoke tũingĩre ya mathabu one thing rĩrĩa president athiĩ nja rĩ tarũ ũhoro wa Amerika tondũ nĩ tũrakĩũrũmĩrĩire na njĩra nene mũno rĩ ũkaigua nĩ commitment iramĩkagwo na commitment icio no mũhaka igerere mũtaratara wa thirikari nĩ tuge tarũ toguo kũratuĩkire nĩ gũgwakwo expressway kuma Mombatha nginya Nairobi rĩ nĩ gwakwo under PPP rĩ na gũtũmĩra kĩndũ bilioni 400 almost a quarter trillion half a trillion ĩyo ĩrakwo nĩ private sector na nĩguo gwagĩtuĩkaga ona Kenyans mũndũ wĩna kanyamũrĩ nĩ akaheo kamweke ga kũ-invest that private company ĩrĩa gũkorwo ĩgĩaka ũkaigua ũhoro wa security nĩ twa support nĩ tũkũheo mbeca cia kũgũra helicopter cia jeshi na kĩ nĩ ũndũ wa kũhũrana na Al-Shabaab na maũndũ ta macio maũndũ macio no ibaru nĩ commitment cia mĩkwo tondũ no mwaka kũgĩe harĩa president mekũrũgama na Joe Biden rĩ behind the scene rĩ gũtigĩkoragwo gĩkĩmĩkĩtwo a lot of negotiations nyamũ icio kona programu nyingĩ tarũ cia gũsupport kũhũrana na malaria na kĩ already they are ongoing programs under USAID na project ingĩ cia Melinda Gates Foundation na kĩ koguo gũtirĩ mbeca president okire nacio atĩ tarũ ũtorĩa mũthuri akĩinũkaga mũciĩ na kiro ya nyama na kanyamũ ciana igakene kaburungo gũtirĩ maũndũ mangĩ ona no maũndũ ma PR na maũndũ mangĩ nĩ maũndũ makoretwo mekuo
none no makamatangathwo haria atari undu mugeni riu koguo gutire undu mugeni mweru ati ground breaking news wa kuma America kana Korea kana kuria guothe president akoragwo agithii tondu mabũrũri maya tukoragwo na arrangement namo na maundu maingi taru ma kuma America umenye maundu maingi mageragira USAID na IMF na World Bank tondu na shareholders aria neneri a institution icio itheti America rukoguo there is nothing to celebrate about na umenye bwana Njenga na muingi no wagirirwo ni kumenya ati thiini wa thi tugaga there are no free lunches utire raji abure gutire raji atuho ati Americans matwendete muno matuike o mara save mbeca cia pensioners ku nicio turareherwo guku for free nothing taruona ni wona riria PS wa National Treasury Kipto arapire mbere ya committee no ya Kimani wa Moro Finance Committee arapuridaga ta mwana ati gaida muthaitha mwitikire magoti maya mothe tu proposite tondu mwarega ni tukuhitiria IMF ni ndathoma rugana ru ndamenya haiya koguo no wiyathi twaheirwo wa kabendera no ngora twaheirwo ya maruri matatu aiswa mage hari mundu nyitite karigi we are puppets hari mundu raini akarurigi uguo arapurindaga ati wona mwarega kuhitukia magoti ma tu proposite ni tukuhitiria World Bank tondu ability itu ya go service maroni ne gutuika affected bwana Njenga excuse ino turaheo ati magoti turongererwo nigetha turihe mathire maria twina mo that is a lie tondu no twiyurie mwaka uyu urathira wiki igire ciroka ri tondu finance bill ya 2020 ya finance bill 2023 iria ya hiuhitie ciande muno ri tondu ni yakihitukire ri ni maroni mariku turerwo maya ni turarikirie kuriha na kiuria kiria nginya a maitu mangimenya megicagire riri Eurobond ino karihwo mweri 24 mweri o portion ire yatigarite Eurobond ya bilioni magana maigana meri ma 70 riri shiringi yagwa biu ri koroguo twiragwo ni uhoro wa mari tungiarumire mbeca iria ciongereirwo cionganitio cia magoti tuthie turihe Eurobond iria twarihire 1.5 billion US dollars no ru ni ati atwekire twacokire thoko o kuria murimo tugikomba 1.5 billion dollars goro ginya gukira tuburi tungi twa West Africa Benin na Akira tukihota kuriha nikio shiringi yageire na kahinya ikiuma 160 gioka 130 no still twagura tweruni goro eni ru haha niho twagerirwo ne gwika ati ne kuga muthamaki enjaga koro turongereirwo magoti nigetha turihe thiriri Eurobond tutingirathire gukomba mbeca nigetha tumirihe tungirarihire na mbeca citu kuoguo ri turerwo magoti marongererwo turihe mathire maria twina muri macio ni maheni tondu mbeca icio kuri kundu kungi irathie no ti mathire irariha if anything thirikari ino ya Kenya Kwanza kuma ya igirari mathire maitu mongererekete makioya thirikari tutiakinyitie 10 trillion na uya 11 trillion koguo kanaratifu gakagekuo ati turongerera mathire turongerera magoti nigetha turihe mathire maria the former regime yatigire that is a white lie besa tutiramenya kuria irathi na Wanjiku ni agerirwo gukorwo akiuria uguo na ru tucoke tukiurie taruta uguo budget uguo tuona uria kuria mbeca irathie ri
ukona sekta iria ciagĩrĩirwo gukorwo ci boost economy nigetha ikũre nĩ ciimĩtwo mbeca. Njenga besides ũguo ndauga social protection tondũ yo nĩ makirie na no kwajona ni ndigĩkuhĩrĩirie mĩaka ĩyo no ndĩna andũ Kenyans aingĩ mũno arĩa maheyagwo mbeca icio imateithagia mũno. Kĩndũ kĩngĩ kĩa magegania Njenga-rĩ nĩ atĩ nĩ tũrari ũhoro wa food security. Mbeca iria ihetwo agriculture no ngoro nĩ tũĩ agriculture nĩ devolved. Mbeca icio nĩ igũithĩtio na bilioni nyingĩ mũno, na Kenya nĩ amwe arĩa metĩkanirie na ũhoro ndiĩ kana ĩtagwo Maputo Protocol atĩ nĩ progressively nĩ mekuongerera allocation to agriculture up to 10%. Rĩu angĩkorwo nĩ tũrari ũhoro wa food security na gũtuĩka self reliant, niki tutara support agriculture ũhoro wa research ku improve productivity na kĩnĩ mbeca twanyihia macio nĩ maheni tukoretwo tukihenio. Na kĩndũ kĩngĩ maheni tondũ media wĩra wa media nĩ kũpointaga nĩ kuonania the fourth estate nĩ twaigua ngirigaca nĩ tunyĩtwo mbeca, ngirigaca mbeca ciao nĩ ithiĩte thĩ, social protection mbeca nĩ ithiĩte guo. Koguo aciari arĩa mũrakinyirie mĩaka 70 arĩa mũre-register na kĩndiũ mbeca cianyu kũrĩa ikuma. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kũgegania Njenga hau kĩgũithĩtio mbeca-rĩ na Dr. Kabata nĩ agweta-rĩ, ndĩndũ akĩigua plastiki yothe hena igoti rĩretwo eco levy. Mbeca cia environment nĩ igũĩte yet nĩ maroya igoti harĩa. Rĩu-rĩ Kenya nĩ champion nginya ona president yaheaga akaheana moving speeches ũhoro wa COP 26 ona climate conference ndirakire guko na ithe ona tutikigite na public holiday ya kuhanda miti. Environment allocation mbeca icio nĩ igũĩte. Koguo tukauga atia too much talk no undu wa gu support uguo roigari tondũ if something is important to you, if it is a priority, demonstrate that by allocating resources. No rĩu budget ĩno ĩgũthomwo mũthĩ-rĩ ĩratuonia thirikari ĩno nĩ tuĩkĩte they have perfected the art of double speak. Ati we care about children, we care about the elderly, we care about persons with disability. Evidence, budget cut. We care about the environment, we are going to plant 15 billion trees in 10 years. Budget allocation slashed. We care about food security, to reduce import bill na ke. Evidence, budget allocation dropped. Hatire tarekai tugire ha finance bill na kĩndũ gĩgwĩtwo budget yo yenye ndagĩtarĩ irio kacinyitanĩre ha rĩrĩ tũrĩ ari ũhoro wa finance bill na gũcia ya 2023 ona nĩyo ĩratũmire a Kenya mamenye nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill na tondũ ĩgĩũkaga mwaka-rĩ ĩrĩũkatia ĩcoke nyitane na budget ĩno twĩnayo na budget ĩno tũrerwo Teacher Service Commission megũkorwo makĩamũkĩra bilioni 358.2. State Department for Roads, Higher Education na Ministry ya Defense makanegero 199.3 billion ni Korea State Department, 127 billion Higher Education na toigira defense twakora 173 billion. Koguo igathi mwĩrĩtwo ici nĩcio mbeca iria tũkũneana kũrĩa, yet nyingĩ twacoka muono tukaigua finance bill ĩrĩcoka yũke atĩ nyitane kũrĩ Wanjikũ na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera cirĩcoka ciũke cinyitane atĩa na budget ĩno. Ngwĩciria ST nĩ explainire akĩambĩrĩria aririe ũhoro wa mĩena ĩrĩ ya budget. Mĩena ĩrĩ ya budget itũ ĩkoragwo na mĩena ĩrĩ, he mwena wa expenditure na nĩguo rĩu tũrarĩrĩria ũhoro waguo na nĩguo rĩu kĩu nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩthomera mbeca iria thirikari ĩgwĩka atĩa ĩgũhũthĩra 2024-2025 na nĩcio icio tũrauga tũtiramenya nĩ tririoni inya kana nĩ ithatũ na 3.9. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ budget, nĩyo tũthomagĩrwo na njĩraga andũ
hĩndĩ ĩrĩa twakenaga tũigua ũrĩa budget ĩrĩ nene rĩ ngũcia andũ nĩ mohĩgire nĩ mamenyire ũrĩa ĩ nene noguo maboragwo koguo rĩ gĩkeno gĩa kugaga atĩ budget nĩ yakinya tririoni 4 rĩ nĩ thĩna mũtheri rĩu ĩyo rĩ ũcio nĩguo mwena wa budget na icio nĩcio mbeca iria thirikari ĩkũhũthĩra mwaka 2024-2025 mbeca ici rĩ ũrĩa njugire rĩ thirikari ĩthondekaga kĩndũ twĩtaga expenditure budget mbeca ici no nginya iriuma handũ finance bill nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya gũcaria andũ ĩ kũrĩa mbeca ici iriuma nĩkĩo ciũke cinyitithanio na budget ino tota rĩu rĩ wauga agriculture hetwo 87 in fact agriculture hetwo 87 billion 87 billion ici no nginya cioneke twauga national government ĩyo ya 2.7 trillion 2.7 trillion ici rĩ ikuma nĩ irima rĩrĩkũ ikuma finance bill na ĩkoragwo ĩrĩ ya kũgeria gũcaria kũrĩa rĩu revenue ya gũtwarana na budget ĩno ĩkuma na nĩyo yo MP marathie kwarĩrĩria finance bill ĩno ĩtondũ nĩ marokire maroya inyu marokire mokire makĩmwĩra atĩrĩrĩ kuma kwĩ income statement kwĩ budget statement atĩ ithuĩ rĩ twarora budget ĩno itũ rĩ na mbeca twenda gũhũthĩra rĩ twamĩrora wega tũrona atĩrĩrĩ KRA rĩ no monganie 2.9 trillion na kuma gwĩ 2.9 trillion ici rĩ direct beia mekũngania direct rĩ rĩngĩ nĩ 2.5 trillion rĩu macio nĩ magoti maitũ marĩa tũkũhũrwo na rĩu nĩkĩo mbeca ici tũcione ciothe rĩ no nginya tũthiĩ harĩa ũguo tũrehe kanyamũ ka motor vehicle ka 2.5 tume hau tuongerere maguta ma kũrĩa 16% tume hau tuongerere services VAT ya services excise duty cia services icio cia mathimũ na kĩ rĩu inyuĩ mũranegena nĩ ũguo tondũ finance bill ĩno ĩna maũndũ maramuhatĩrĩria kana maramuhutia inyuĩ mũndũ wa kawaida na yagĩrĩire nĩ gũkorwo na maũndũ macio nĩkĩo mathiĩ marĩhe budget ĩno methere budget ĩno mbia tondũ budget ĩno no nginya yetherwo mbia koguo finance bill ĩteithagĩrĩria gwethera budget ĩrĩa mwathomerwo mbeca tondũ budget rĩ nĩ expenditure cia thirikari na expenditure cia thirikari to nginya thirikari yethe mbia na thirikari ndĩrutaga wĩra thirikari ĩcaragia mbeca na magoti na kũmũhũra magoti koguo rĩ ũrĩa ST augire rĩ mũnyakore twĩ naguo rĩ nĩ atĩ constitution ya 2010 rĩ nĩ aheanire opportunity ya niĩ nawe kũmenyaga kũrĩa thirikari ĩkaruta mbeca cia budget through public participation tondũ rĩu thirikari yũkaga ĩkamwĩra maũndũ macio mothe kũrĩa reciria kũruta mbia na wakauga aca ũngĩkĩruta atĩa igo gakari gakona gatindaga harĩa nja kanjetereire ũngĩkaringa atĩa tax ya 2.5 ũngĩkĩruta atĩa mbeca mũhuko wakwa na ndirathondeka mbeca rĩu hau niho mũnyaka ũrĩa twĩ naguo na nĩkĩo ũrona inegene rĩkuo tondũ rĩrĩ twamenyire korwo nĩ before 2010 mũtingĩũĩ tondũ yakĩrĩ thiri ũrĩa ST uga mũkonio gagandũkũ ũguo mũgathitũka mũno koguo finance bill yethagĩra budget mbeca yethera budget mbeca igoka ikanyitana rĩu mbeca iria ciethwo nĩ finance bill itici gũkĩfinance budget ĩno ĩni rĩu nayo thirikari KRA nayo ĩgeka kahingũra rĩu mageko rĩu nĩ gũciũngania rĩu nĩ gwetera harĩa kũngania ĩgĩikagia kũrĩa ciagĩrĩire nĩ gũthiĩ na nĩkĩo niĩ nĩkenaga mũno ngĩigua andũ makiuga atĩ thirikari twakorire tarĩ na nginya ona nduru thirikari ndĩngĩhota kũiga mbia gũtirĩ handũ thirikari ĩngĩhota atĩ gũkorwo na kĩndũ ĩigĩte mbia mbeca cia thirikari ciũkaga cithiĩte kũrĩa marima marĩa ciagĩrĩire nĩ gũthiĩ in fact thirikari yanyu yonganagia between 6 and 8 billion per day no nĩ ũgũkora by the end of mũthenya matirĩ ona nduru ona nĩ gũkoberera marakoberera maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ kũrĩha mũthenya ũcio ugu nĩguo andũ magĩrĩire nĩ kũmenya ũhoro wa budget so finance bill yethaga mbia budget nayo nĩ yagũtwĩra ũrĩa thirikari ĩrenda mbeca iria thirikari ĩrenda kũhũthĩra iria ikwenda kũhũthĩra haindake mwathuri twambe tũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũkũrikĩra mũno tondũ andũ nĩ maroria ciũria ũhoro wa ngari ciao nĩ ndĩrona electronics nĩ igũthiĩ nĩ ikwambatĩra mũndũ ũrenda kũgũra ka electronics gake diaper cia ciana nacio nĩ ci expected gũthiĩ igũrũ battery cia ngari o atĩ nginya tairi
Kongo ndutitwo igoti nie ngari yakwa ya 2.5 betiri ria ngwikira tairi iria ciukorwo ho na ndathie kugira mwana thibitari kugo nacio diaper ciake kaida tari kunene tuko tukiaradiria na andikito a mohoro twina Wanjiro Meta Al Hakim twina mundu gwitwo Waweru wa Nyambura Mase Wadia tuko tukiaradiria nao kaida tari kunene ni tugucoka na Waweru wa Nyambura nake atwire kuma kuria cikaro cia bunge ni atia kurathie na mbere na ni juni ukorwa kiaraniria na andu eri atatu aria maragithii na mbere na ukorwa makihariria ukorwa magithikiriria uhoro wa budget gitamanio muthenya wa mothe no turicoka nyingi tuthie kundu gugwitwo haria Treasury Buildings tukione nyingi na kuo methagathagathiite atia gugitukorwo makikiria briefcase iyo ya budget mwena uria ungi wa Nairobi tuikiria soke kaida tari kunene ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ asanti sana o tũgĩthiaga na mbere na gũthathaũra marĩa megũkorwo magĩtamanio mbunge mũthenya wa mũthĩ ririkana mũthenya wa mũthĩ igĩkinya thaa 9 cia mĩaraho nĩguo nake mũndũ gwĩtwo Professor Njuguna Ndung'u gũkorwo agĩtamania budget yake kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge nĩ budget ĩkoretwo ĩgĩtanywo gũkorwo ya bilioni 4 o turuma kĩndũ 2 amwe makauga nĩ bilioni 3.9 no ciothe ciareho hamwe igoka kendo bilioni 4 na ni mbeca igũkorwo igĩkĩrwo ũrĩa cigũkorwo cigĩthie na mbere national government nao makoretwo manegeretwo bilioni 2.2 kũrĩa mbeca ici ciothe cigũkorwo cigĩthie na nginya gũkĩrĩha mathirĩ tũrerwo twĩna mathirĩ we matanyiheire o trilioni 1 na nyingĩ na kuo county nacio nĩ cigũkorwo cikinengerwo bilioni hakuhĩ 400 no wakairia tuthiĩte na mbere na gũthathaũra ũhoro ũyũ reke tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ciikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ gwĩtwo Waweru wa Nyambura nake ambĩkĩte kambĩ rũcinĩ rwega mũno mũthuri nĩ njũĩ gwa kahinda gaka nĩ pirikapirika cia gũkorwo andũ makĩharĩria mwena ũcio ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu na nĩkĩ mũtũharĩrĩirie kuma ciikaro cia mbunge. Thank you muno Michael Njengareke nyambĩrĩrie na gũtarĩria harĩa tũrĩ twĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara ya mbunge na hafata tondu rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa Washington DC barabara yao ya hinya etagwo Pennsylvania Avenue iyo niyo barabara ĩrĩa ĩkoragwo na wabici ciothe cia hinya White House wabici ya mũnene wa watho wabici ya kĩgĩna rĩu gũkũ bũrũri-inĩ Harambe Avenue ĩkoragwo ĩ wabici itũ ya hinya twĩna mbunge ĩkoragwo ĩhakanĩte na wabici ya mũnene wa watho ofisi ya president mukira ũyũ ũngĩ wa wabici ya president nĩ wabici ya mũnene wa president thutha ũcio niho ũcokaga ũkaingĩra vigilance house ofici nene cia rũhonge rwa borithi nĩguo ũkaingĩra ofici nene cia rũhonge rwa kĩgĩna na rũhonge rũu nĩruo rũroya ithenya rĩaruo mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gũtemanĩria a Kenya ũrĩa mahũthĩro ma thirikari mahana mwaka-inĩ twerekeire wa 2024 2025 tondu ndi mwandiki wa mohoro wa mbunge ni ngoretwo ndaũkĩirwo na njĩra ya mwanya maũndũ matiganĩte megiĩ mawatho na mĩtaratara ya mbunge he kaũndũ andũ aingĩ marahĩngĩcithania mũthenya wa ũmũthĩ bajeti na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ona gũtuĩka twakinya harĩa mbere maũndũ maya merĩ njenga nĩ makoragwo makĩhutania haha tũrĩ nĩ maũndũ merĩ matiganĩte wa mbere nĩ kamĩtĩ iria ciratongoria mĩtaratara ĩno yerĩ bajeti ikoragwo ĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ kamĩtĩ ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nayo kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani ũtiganu wa kamĩtĩ ici cierĩ na ũrĩa cirutaga wĩra nĩ atĩ kamĩtĩ ya bajeti ĩkoragwo ĩgĩtũharĩria ũrĩa thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra kĩgĩna kĩayo mwaka ũkĩte wa kĩgĩna mwaka wa kĩgĩna wambagĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7
o mwaka kiria tukoragwo twikite twita bururi tugayanetie utonga witu sekta-ini 10 na sekta ici tuge sekta ya githomo sekta ya urimi sekta ya ugima wa mwiri cikoragwo citari uguo na o sekta ne ikoragwo na kiria gitagwo sub sector kana honge ciayo taru waingira ruhonge-ini rwa githomo ni gukoragwo na githomo kia muthingi githomo gia secondary na githomo kia ngathi ya iguru riu kiria kamiti ya ndindi nyoro ikaga ni kurora honge ici ciothe mahuthiro macio matari atia o ruhonge rukagairwo mbeca ciacio na mbeca icio nicio cikoragwo cigitirithia ruhonge ruru mwaka mugima nginyagia hindi iyo ingi budget igathomwo noguo niguo tugukorwo tugika muthenya wa umuthi tugukorwo tukirwo hari sekta ici 10 na honge ciacio o ruhonge rugairwo mbeca cigana nigetha kuma kiumia twerekeire kuria Kimani aigire ru kiharo atwire tondu ndindi nyoro ni atutariria mahuthiro maitu uria mahana ri na atwira budget itu ni ya ciringi trilioni 4 kumanagia na hau trilioni ici 4 ri cikumako na hau niho magoti maingiraga uguo haha turi muthenya wa muthi tutirariria uhoro wa magoti umuthi turariria o uhoro wa mahuthiro ma bururi na kiumia twerekeire niguo tukaririria uhoro wa magoti mamwe maundu maria turikitie kuona budget-ini no toguo ndago makenda icio ciothe cirathi hari thirikari nene thirikari cia matura ciragairwo ciringi bilioni 400 ni mutaratara urare na ngucanio ndito muno tondu ririkane kanju ya magavana ire ndaga ciringi bilioni 450 nayo thirikari nene iraugaga ingiona o ciringi bilioni 390 nemwe no thutha wa kamiti ya hamwe kuiguithania uhoro uyu kamiti ya hamwe ya bunge na ya senate kuiguithania uhoro uyu maundu mau mothe marakorwo makirungwo na kwa iguithania ati riu county cikamukira bilioni 400 tuguthie na mbere tugigutaragiria uria budget ino igayanite turi na ataramu matiganite no kahinda-ini gaka ngigucorera mbica oya uria bunge ihana kahinda-ini gaka tondu haha ni nja wa bunge ugitiri ugacirithitio na njira nene thiini na nja wa bunge na barabara iria ciothe cikoragwo cikiingiria mundu handu na ofisi ya kigina maabitha a borithi a honge ciothe ruhonge rwa wathani ruhonge rwa GSU afitha a kawaida aria mekiraga nguo cia blue manyitanire na maabitha a ruhonge rwa NYS mambikite kambi kona ciothe cia bunge na barabara-ini iria ciothe cikoragwo cikiumiriria mundu ofisi-ini cia ministry ya kigina gutigirira ati maundu maria mothe mekuhanika muthenya wa umuthi makorwo makihanika gutari na mihinga o yothe na gutari na mundu o wothe ungihagura ugitiri tukihariria umemerekia wa muthenya wa umuthi tukorwo turi na kambi ndito ya Masiwandia wa Muriithi na Wanjiru wa Metano kaini gaka twina Wandia ukoretwo uri mutaratara-ini wa guthurima a bunge magicemania na anyitite sekta-ini itiganite hari guthondeka budget ya muthenya wa umuthi mutaratara-ini ucio wothe niki ungitariria mwiroreri wa Inooro TV agirire kwirigira muthenya wa umuthi reke tuge wa weru gatagata-ini ka maundu maria ringi mu Kenya erigirire na kumana na mawoni maria aingi maragikoragwo makiugana ni kurakiri na mitaratara ya kuoya mawoni na mawoni maya maroya gukuma ikero-ini itiganite na kuringana na mawoni maria a Kenya maroyaga aingi ao rakoraga makiuga ati kiria kiramabutagia o toguo gutariirie mwiroreri witu ni ati gukorwo ugitigithokania budget na gutigithokania gutigithokania budget na watho wa kigina na koguo aingi aria marakibianaga mawoni no kimenye budget igikoragwo ya kana watho wa kigina ugikoragwo wakonia mu Kenya maundu maria meguteithiriria bari kuongania magoti maria mateithagiriria mu Kenya kana ona bururi gukorwo ukiriba mathire maria mena muna maria a Kenya marakibutagia ni maundu maria makimabutagia na njira nene ugikoraga tari kuongererwo kwa maguta makuria kuongererwo gwa kindu ta mugate undu uria ugikoragwo ukibutia andu ingi muno macio ni maundu maria a Kenya maragikoragwo makibutia na njira nene no bururi ugakiuga maundu macio nimo marateithiriria kana watho wa kigina niguo teithagiriria bururi
kumenya kuria ikuona mbeca na niguo gukinyaniria mendekithia maria mari thiini wa budget. Nikuona ndĩrona maafitha a borithi magĩtwĩra twehere ha kidogo tu afisa, nipatie dakika 2 tu alafu nitaheshimu sheria yako, dakika 2 tu. Na muthenya wa ũmũthĩ tweregereire atĩ gĩikaro kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mĩarahuko kuma thaa 8:30 regererwo kuma ofici-inĩ cia kĩgĩna. Kaingĩ tuonaga magĩũka na magũrũ, mũthĩ tutire no tũgĩkinyeria thaa 7 guo nĩtũkũmenya egũkorwo agĩũka atĩa. Na mathaĩ mau ma meraho nĩguo tũgũkorwo na gĩikaro kĩa mwanya. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa mwanya tondũ gĩkoragwo tarĩ kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge, na haha nĩho minister etĩkagĩrio kũingĩra mbunge-inĩ agatarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkoretwo yarĩire ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe mwaka-inĩ twerekeire wa kĩgĩna nĩ makinyanĩra na njĩra ĩgwete. Na ngwĩciria rĩu kahinda-inĩ gaka tũgũkorwo tukĩrorera tuone budget ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Ũmũthĩ gũtirĩ na maũndũ maingĩ, no budget andũ metereire maũndũ rĩu makehĩrĩra kiumia twerekeire, tondũ rĩu kiuria kĩa budget ĩno ya ciringi trilioni 4 igakorwo igetherwo mbeca kuma ku. Hau neho kiuria kĩrĩ. Ũririkane kahinda-inĩ gaka twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, magoti thirikari irenda kũngania ciringi trilioni 2.5 magoti maria marenda kũnganio. Na warora ngombo iria tũkwamũkĩra rĩngĩ ngombo cia kĩndũ bilioni 400, cokia tuheo ngombo ingĩ cia ciringi bilioni 50, twina ihoro rĩa ciringi bilioni 600. No haha magoti nĩguo tũkinye trilioni 2.9. Hau nĩho kĩũria kĩnene kĩrĩ, tondũ ũririkane thutha wa kamĩtĩ ya kĩgĩna gũcemania na rũhonge rwa kĩgĩna rũrenda mendekithia mawatho wa kĩgĩna mahĩtũkio o ta ũrĩa marĩ, na ũguo nĩguo kĩũria kĩnene gĩgakorwo kiumia twerekeire. Na Waweru kuga atĩ ĩrenda mahĩtũkio o nĩ kuga atĩ ũrakora bũrũri ũkiuga ũgĩtetera atĩ nĩguo mahĩtũkio o ũguo marĩ nĩ kũbotithia bũrũri ũkorwo ũgĩkinyanĩria kana ũbote kũrĩba mathirĩ marĩa bũrũri wĩnamo. Na kwoguo tukirora mathirĩ marĩa bũrũri wĩnamo, bũrũri naguo gakiuga tũtingĩkĩrĩba mathirĩ na tũtirĩ no boti tũtangĩthiĩ kwĩ Mũkenya na ithuĩ twethe ũndũ ũrĩa tũkũbota kũrĩba mathirĩ maya. Na tatene ũrĩa Waweru twagĩcoka twakĩonaga maũndũ no makĩthiĩte magĩcenjagia. Tene gũtiakoragwo na andũ magĩeterera, andũ makoragwo makĩũria ũreterera kana ũratanya budget ya mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩbana atĩa. No rĩu Akenya nĩ moĩ nginya budget ũrĩa ĩbana, nĩ moĩ nginya bonge cia thirikari ũrĩa igaĩirwo mbeca. Na kwoguo rĩu kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ toguo wagĩtarĩria, mũthenya wa ũmũthĩ ti ũndũ mũnene, maũndũ maingĩ megũgĩkorwo makĩthiĩ na mbere o tiga gũtarĩrio, o tũgĩetagĩrĩra rĩu kiumia twerekeire nĩguo tũgĩkĩone ũrĩa maũndũ maya magagĩkorwo magĩkinyanĩrio. Ngwĩciria kĩa mũico nĩguo tũcokerie Njenga Mwaro studio na mũgeni ũrĩa menake atĩ tũgũtinda rĩu tũgĩethana na atongoria nĩgetha tuone mũhũa wao igũrũ rĩa ndereti ĩno ng'ima ya budget. No tondũ Njenga mena mũtaaramu kũrĩa studio, ndĩrenda rĩu atũteithĩrĩrie gũthathaũra kĩũria gĩa mũrigo wa mathirĩ, tondũ mũthenya wa ira mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget akĩaria na Inooro TV aratwĩrire atĩrĩrĩ atĩ mũrigo wa mathirĩ nĩ mũritũ ũũ atĩ harĩ o ciringi 10 iria tũrongania ciringi 6 irathiĩ kũrĩha mathirĩ. Ũguo kũrĩha aruti a wĩra thirikari, gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩbatara gũtwarithia na mbere ta bũrũri, tũratigwo na ciringi 3 na mang'otore 9 gũkinyanĩria maũndũ macio mothe. Ũguo kĩũria kĩa ũrĩa tũgũtirithania na mũrimũ ũyũ nĩ kĩnene mũno. No menye no tũrathiĩ na mbere na gũkomba, tondũ kahinda-inĩ gaka thirĩ rĩu nĩ ũkĩrĩte mũkurũro wa ciringi trilioni 11. Ũguo ngwĩciria Njenga mwĩna mũgeni nĩ mũgũtũteithĩrĩria gũtarĩria bũrũri ũngĩrũga atĩa ngerwa ĩno ya mũrigo wa mathirĩ. No reke Mace Wandia wa Mũrĩithia tũcokie studio. Njenga regio nĩ tũkũcokia Mwaro ũyũ studio na tũkũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyithagia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri. Kwoguo ithaa rĩa thaa 8 tũgũkorwo tũkĩmemerekia ũmemerekia ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo mwĩroreri witũ agĩkorwo agĩtaũkwo ikinya kwa ikinya bonge iria igũgĩkorwo ikĩongererwo mbeca iria itunyĩtwo mbeca, na no gũkĩmenyithia na nĩguo na mwĩroreri witũ kana Mũkenya agĩkorwo agĩtaũka barĩa arĩ abutĩtio na njĩra ĩrĩkũ. Njoki Mwaro ũyũ studio nĩguo ũthiĩ na mbere na ndereti na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmathĩra gũkũ mangĩ maingĩ twĩna Waweru wa Nyambura.
Asanti sana nene gatho nyingi muno wira mwega muraruta ni ndaigua virithi hau ikimwira mwambe mwehere hau ni ndikiwe no pilika ine cianyu cia ukoronto mugitumathira mohoro haha na haria wawero anyambura no hindi aracokire kuma Washington DC na gwecia nyokite na arora kuri uria kuhana na arora guku uria kuhana a compare muturire kuria na muturire guku gweciria meciria makama ikorwo magithie ihenya muno tha no he undu makorwo makiaririria murigo wa thiri no tutaiona turaigira murigo wa thiri tareke twambe tuingire haha he ndagitari Kavata haha heti twina ihoro ria bilioni 600 thiini wa bilioni ici 600 thirikari ikauga matatu igukomba kuma guku domestic borrowing na matatu maithathatu actually igukorwo igikomba kuma nanja ihoro riri na muno makiria haha gukomba thiini wa bururi gukorwo gutu affect atia ithuĩ twita andu kiumbe a Kenya gwiciria na nä ngwaritie uhoro wa ihoro riu ona ngauga nä inene nginya gukira uguo riu nä rä a må rona tondå ririkane nä njugire oguo raigua munene wa budget araugire mwaka å yå mbeca iria twagire mwaka å yå roka mbeca iria twagire nä kå rä ha interest ti principal interest ya mathirä nä tririoni ĩmwe both foreign and domestic nä tririoni ĩmwe koguo ngĩruta mbeca iria ciothe tũrongania kuma gwĩ tririoni ĩmwe rĩ owe hutie trilioni ĩmwe nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ already hena irima rĩa 1.7 trillion koguo na ti bilioni 700 mararia rĩu rĩ mauga megũkoha bilioni 300 gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ makoretwo magĩkoha mũno na he handũ tũkoragwo na ST nĩ abuatagĩrĩra maũndũ macio mũno ũrĩa treasury bills interest ikoretwo ikiambata igĩikũrũkaga hanini ikambata igĩikũrũka hanini tondũ nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩa mbere thirikari ĩkohaga atĩa bũrũri-inĩ thirikari ĩkohaga bũrũri-inĩ ĩgĩtũmĩra nyamũ ciĩtagwo treasury bills T-bills thirikari ndĩngĩhota gũka gwĩ wewe ũnjenge kwĩre atĩrĩrĩ ndĩ mũharu mũno nganda kanyamũ ndĩage kana fulize koguo thirikari ũrĩa ĩkaga rĩ ĩthiaga ĩkauga atĩrĩrĩ ĩna nirenda bilioni rĩngĩ 100 kana bilioni 50 kana bilioni 60 na ĩrĩ kuheana interest time maheana 16% harĩ mũndũ wothe ũkũmahe mbeca icio wewe mũhũri biacara na we mũndũ wa bengi rĩ ũkona mbeca ici ciaku handũ ha cikare bengi ũguo no ti kĩndũ bengi nĩ yarakũnengera rĩ ũgaciĩruta bengi ũgathiĩ ũkahingũra treasury bill account ugathi ukahura treasury bills icio cia bilioni 1 kana bilioni 2 koguo thirikari ikamopu mbia iria ciothe ciuma bũrũri-inĩ na kuheana interest njega nikio ihote kuona mbeca cia gũtwarithia tabarĩra icio ciayo koguo gakoraga mabengi handũ ha kuhe Wanjikũ mbeca rĩ mariheaga thirikari mbeca tondu ona nini ndakucera bengi na bengi ndwĩrĩ biacara-inĩ ya gwĩka atĩ ona mũthiarĩ manager wakwa thirikari bengi koragwo biacara-inĩ cia gũkombithania mbia thondeke mbia koguo gũtirĩ hĩndĩ thirikari bengi ĩngĩhenjeka mbeca na 20% kana nginya 18% angĩkorwo thirikari nĩ ĩrakoba na 16% tondu njeko kũmũhe na 18% uyo gyo tũrage na gũkũ river road wethanaga nake hanyukanagia nake nĩkĩarĩhe ate woire ha no thirikari ndĩngĩaga kũrĩha koguo bengi ciagaga kũrĩha gũkobithia andũ ikambĩrĩria gũkobithia thirikari at 16% nakĩo tugaga Kĩbakĩ okoto wathani-inĩ 202 rĩ ũndũ wake wa mbere warĩ wa kũreduce treasury bill interest rate kuma harĩa yarĩ nginya about below 2%. Na rĩu rĩrĩa kiri ũguo rĩ ũrĩa gwathire na mbere nĩ atĩ mabengi matiarĩ na any other option tiga rĩu kwambĩrĩria gũcaria andũ a gũkobithia mbia tondũ matirenda kũhe thirikari at 2%. Na nĩkĩo mokaga gwaku Njenga magakũria Njenga nĩ wenda tũbeca matũraga gũkũ mambĩte hama no rĩu ndagĩka ĩno matingĩka ũguo tondũ igua thirikari no nginya ethe bilioni 300 kuma kũrĩ mũndũ wa kawaida na mbeca icio megũciĩruta bengi koguo hĩndĩ ciothe mwana kova kuma kũrĩ ĩtagwo domestic market
Nikio rona ndagika ino turaria nawe turauga atiriri KRA ni raremo ni kungania mbeca iria merigirire na bilioni 300 ona mongerera magoti tondu wongerera magoti wagire ni kungania mbeca nyingi no niki mararemo tondu riri nicio biashara riri ni iraremo kuruta wira uria ciagirire tondu one magoti ni mathi iguru cost of production ni yongerereka number 2 mabengi namo ni matiga kumahe mbeca tondu thirikari iragikovana 16% koguo magaroreria thirikari mbeca na ni undu woguo ri thirikari na yekaga mbeca cia gwika atia cia igoti tondu biashara ni guikuruka iraikuruka nikio igua andu amauti Kenya magiteta tondu matiri na mbeca cia mabengi matira mahebia koguo ni kuga ati biashara cia witiro na mbeca cia gwika ati na second magoti ni mo macio cost of production ni yongererekire third nie nawe njiraga andu atiriri tau ni ndingithie supermarket undu wa mbere ni gwetha indo iria ciothe ciina discount tondu ona ni muhuko wako no waringirwo ni thirikari koguo kuona in the wrong end maundu mothe ni meka atia maharagana na uritu uyu riu ugucoka wigirirwo o ithui tondu no kurathi na mbere na ukombo uritu wa ngombo ici naguo hana atia hari mu Kenya bwana ST otoguo Dr. Kavata aragweta thirikari ndirutaga wira na mugunda wa thirikari ni wallet ya a Kenyan koguo na tuge one thing in principle kuriha magoti ni kwagiriire nigetha thirikari ihote gututungatira tondu thirikari ndingihota gutungatira muingi itari na mbeca na mugunda wa thirikari ni mihuko wa muingi na ona Jesu ni akiugire Caesar ni aheo kiria gige ati itharia negero kiria kimwe no ndo nginya ona Ngai ndetirie Ngai akiuga turute mbeca cia spread njirire Ngai augire ni heaga yo 10%. No riu Caesar ndetagia 10%, ndetagia kila kitu ithari ba igira ciothe haha koguo onake Caesar ni ekwendwo onake akofie principle ya Ngai tiga gwitia indo ciothe Ngai ni amenyire mundu uria ndomba ni anengere 10% ya evangelization na maundu mothe ru magikonie uhoro uria Ngai akienda uhoro spread uhoro mwega koguo no atigirwo 90%. Riu 90% ndikire ya mahuthiro maku gwikuria naki na ru percentage no ya thirikari ri niyo ikiongererekete fiu gwiciria mundu wa mbere last year finance bill ya 2023 ri target yari ya mundu wa mushara Thiro akimenya mundu wa mushara ambire gukiguthwo na housing levy housing levy rutiwe kihana motor vehicle circulation agicoka NHIF ikiongerereka na NSSF ni njega tondu ni mbeca urakiigirwo cia retirement no ru portion iyo ni yakiongererekete muno ru koguo gwiciria my own interpretation ya bottom up yambire kwamba kugutha mundu wa mushara mwaka uyu finance bill ya 2024 ni kudiru na middle class riu andu a biashara na nikio middle class na nituragitarĩirio mundu wa middle class tinyu mukire ngari na no mwaka mukiguthwo yo no muriruta no nayo no still again koguo ne corporado aria mena iguru marehwo na thi nigetha uinu andu amena guku thi but that is on a right touch no kiria murigo wa mathiriri matiage kombirwo on behalf of citizens to thirikari gikombaga besha nigetha ikere muingi maundu koguo ithuĩ to citizens ta beneficiary a borrowing yo toria jenga ungikomba besha ukianjiriria muradi wa go improve livelihood ya family yaku ri koguo ukiriha thiri ndwagirirwo ni gukorwo kigua thina angikorwo besha icio ndwa divertire koguo kiuria kiria tugutura turagia thirikari na tutikanoga ri
niĩ tondũ ndĩrakĩrĩ o mũndũ mũgima mũndũ ndũra-understand maũndũ maya rĩrĩa twathire gũkomba Eurobond ĩno ĩrahana itategũtũrema kũrĩha rĩ tweragwo twathiĩ nĩ ngũririkana debate ĩyo yarĩ hiũ mũno parliament 2014 tweragwo the reason why thirikari yathiĩ gũkomba Eurobond nigetha itige compete in the local market toguo ndagĩtarĩ agweta crowd the private sector na interest rate cigwe na reluctantly parliament ĩkĩhĩtũkia ũhoro ũcio tondũ nĩ ngũririkana president ũrĩa retired agĩtarĩria kĩrĩa gĩatũma tũrĩhe agro leasing thirĩ warĩho tondũ wamenya agro leasing companies nĩ international na imwe nĩ ciathiĩte magoti macio ma London na wamenya the owners of capital ndũngĩtuĩka we ndũrĩhaga mathirĩ ũcoke ũthiĩ ũgakombe Eurobond. Yes. Did that happen? Interest rate itiagũire koguo thirikari ĩthiĩte na nĩkĩo domestic debt ni about 7 trillion it's about 7 trillion na foreign debt ni the balance na no akimenya foreign debt ni dollar denominated 80% ni dollar denominated icio ingĩ ni euro yen foreign currency icio koguo mũrigo ũyũ nĩ witũ no mwaka tukue no rĩu rĩ kĩrĩa kĩratũma mũrigo ũyũ tũritũhĩre rĩ nĩ atĩ mbeca nyingĩ iria ciakombirwo tũtiĩ kũrĩa ciathire nĩ ciakĩrehirwo no ciathire kũ ciekire atĩa tondũ bwana Njenga mũndũ individual akombaga mbeca acenjie mũtũrĩre wake na tũkĩa place loan bengi rĩ na njamba ĩno twakĩrutĩte wĩra nayo bengi tũtegũkĩgweta rĩ ũgĩka loan place rĩ ũkoragwo ũkĩrora capacity ya mũndũ kũrĩha loan tuciĩtaga 5Cs kĩndũ kĩa mbere biũ wĩna capacity ya kũrĩha loan rĩu koguo na ithuĩ rĩrĩa twathiĩ kũrĩa njarĩ andũ arĩa maratũkombera mbeca African Development Bank IMF European Kenya mwena capacity ya kũrĩha mbeca ici mũratwaraku nĩ iriganĩte na Kenya Vision 2030 na kĩ mwekĩrwo tikiri mũkanengerwo mbeca icio roni rũu rwa Eurobond rwa tũremete rwoirwo 2014 koguo rarĩ roni rwa mĩaka 10 koguo mĩaka 10 kĩũndũ gĩkĩ mwekaga rĩ nĩkĩ hotire gũcenjia maũndũ nĩgetha nĩtwahota ku generate kĩrĩa foreign currency tũrĩhe roni rũu the answer is no rĩu thĩna witũ Kenyans tũrakomba mbeca cia gũ transform bũrũri gũcenjia kĩrĩa ability ya bũrũri ku generate foreign currency nĩgetha tũrĩhe roni no ũguo gũtira happen na nĩkĩo twĩna thĩna tondũ Njenga ũngĩkomba mbeca divert mbeca cia roni mbeca ciuma cia gũthiĩ kuongerera ng'ombe kana kuongerera ngũrwe kana ngũkũ we ũthiĩ kĩrĩa holiday gũtirĩ hĩndĩ ũkahota kũrĩha roni rũu koguo rĩ accountability ya maroni marĩa Kenya ĩkombete na nĩ njũĩ ona Eurobond icio ciarĩ $2 billion nĩ tweragwo nginya auditor general rĩu chairman wa pending bill verification akiuga nĩ egũthiĩ New York kĩrĩa Citibank na kĩ akarore mbeca icio kweli nĩ ciokire consolidated fund tondũ watuĩkaga $1 billion itiakinyire kĩũria kĩgũtirĩ mũndũ ũrĩ wacokia ona ũmũthĩ ũgũtiũĩkaine koguo rĩ ona rĩu tũtirĩ na guarantee neno nĩ challenge ya Senate na National Assembly nĩ mũrahota kũrũmĩrĩra executive mbeca aratũmĩra atĩa tondũ executive nĩ wĩra wake nĩ wa gũtũmĩra mbeca nĩwe wa implementation rĩ nĩ mũrũmagĩrĩra mbeca icio tarĩu bwana Njenga thika hae wĩrĩ dana wonaga kapleki ka kuhingura barabara ĩyo karĩa honorable president Kibaki nĩ andĩkĩtwo wega funded by African Development Bank that 2 billion thika road-inĩ tũĩ nĩ ũguo SGR nĩ tũĩ yatũmĩrire 357 billion
mbeca icio ingi no tuthie tukiragwo mbeca iria ciaumire China Import Export Bank ici twekire ona mbeca nyingi ni kurio ciareirwo na nikio twina thina na no iguthie na mbere ikiriagwo angikorwo ma MP ni makomire they went to bed with the executive taruo na Njenga no menye nikio Dr. Kabato ni ndetikania nake budgeting itu ni muthako Professor Njuguna arathie guthoma thaa kenda ni on the basis ya finance bill ugwe proposito ati ni kuhituka wanyita koguo angikorwo public participation ti mahinda marateagira Kenyans nginya turahwa matari kamiti no ethiite Naivasha metikira 100% then budget ino Njuguna egukorwo agithoma umuthiri it will be implemented but I can assure you kamiti no ethire Naivasha ni hari maundu megucenjia tondu ta circulation motor vehicle circulation nie ndira support agore andu maroigaga nigetha hagie na equity kai mutangiongerera maguta na ciringi imwe handu hauthi haria gutwira 2.5 motor vehicle kanogoro ti uguo mutikiongerere VAT na 0.5 handu ha 16 ikoro na 16.5 that means yona mundu na ngari ya million 50 na mundu ura na gakari ka 500 there is equity one of the principle ya taxation koguo angikorwo Kenyans ni marathikiriirio na angikorwo public participation ni guthie na mbere ikigiaga na meaning ati nigetha next year tutikarega kumira ati ni mahinda muratutera andu finance committee ni hari maundu megucenjia na macenjia ihoro riria deficit ino Dr. Kabata agweta ni kwambatira na nikio nigetha ndirike last week nikurahetukirio supplementary budget can you imagine supplementary ya keri tondu ihoro riria budget iria yathometwo ya mamilioni nyingi tugi celebrate mbeca ni iraregire gukorrectika tondu as at supplementary budget ino ekihituka mbeca iria KRA ma correct ni 2.4 na ruma ra expo makoretwo 2.9 kari nikiama kiriko giki giko happen tarugamiro wa wadini nda twikirie na andu hena mwandikitwa wa mohoro kuma kuria kundu gugwitwo Nyeri nituko tukiaraniria nake mundu thuriti kama wa Mwangi nituko tukiaraniria nake kaida gatari kunene ndenda twikirie nitugucoka turanie tax bracket na riri uricoka nyingi uge ku raise taxes kuongerera magoti na kana kuongerera neti ya kunyita aria magiru ne kurehe magoti ha heguthia atia muthuri umwe akiuga ati kugeria gwa kabururi na kurutithia andu magoti nita kuingira ndo ucoke ugerie kuyoya windo yo thiini nitugucokereria kaida atari kade kunene katwikiri Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithu rucini rwa umuthi ni njwe mwandikitwa wa mohoro ni ethagathagite Kamau gukorwo akiaraniria na ithu gutwira ni atia kurathie na mbere akorwo agitwira ni atia ni tuko tukinyitanira nake kaida gatari kunene akorwo agitwira ni atia kurathie na mbere a Kenya marauga atia ni atia metereire kaingi twako twetereire mutu ni uragoire sukari ni uhaicire kina ni githire ona oru gwa kahinda gaka no ukakwirwo ici nicio mbeca iria turenda na no niguo turenda twire atiriri o digitikiretu o hanini ndagitari Kabata twaririe horo andu aya metagwo the bad Samaritans IMF na World Bank ati turabase nyamu no itu na kuringana na uria marauga na ati tugakorwo tugithaithana ati please mwetikire finance bill eno kana watho wa kigena mwetikire watho wa kigena uthie oria uhana oria turaugite niguo tutikare mu ni kuri hamathiri tatuhe hanini tu karugano kando ametagwo the bad Samaritans
Ada metago niyo ade metaga international mother and father. Ili jole jega wale igwa mevule maigira handu. We eterera kiriro. Na idue to alikuwa 1989 ile structural adjustment free nimuririkanaga nginya ore athuri mavutwo mawira guko maya nyamucietagwo golden handshake retrenchment kaheo ngiri magana manokero atiriri wira uri urarutaga ri warorwo ũguo woneka we no magana manongikio tembea na Yesu na ndio athuri matiare na kioneki cia biashara ri athiaga akagura matatu kahura mieri iri ageka atia agathira agakua gugu gwathire na mbere na structural adjustment policy icio ngira maburi mara mothe mathire thurunya muyo gutire uteithio no mwe mareire njiraga andu IMF na World Bank ri ni bengi ni mabengi takura twarutaga wira na muthuri uyu wira wao ni kwendia bia na kugea na profit after ya kwendia bia kuguo ri mamuheaga bia na ni marenda kumenya mukaruta kucia gwika atia cia gucokia bia icio na nikio rona akimani wakuria ni hakuhe maturie marugo kuguo TV ni makihoya atuoi mutikira twihituke tondu meritwo atiriri akoni murenda bia ni magie ni gutuhe bia cia kuriha Eurobond ire tigarite kapotion katigarite no maratuhetia ati ni mbeca na nikio raigua esti akioria atiriri iji tunganagia ithiaga ku tondu igo no cio turaheo riu mane ko meritwo atiriri akoni murenda mbeca icio by 2024 mwambe muhitukie ki mwahitukie finance bill ino uri hana wona mwaga nyuno mwathira tondu IMF no nginya marore kuria mbeca cia kumariha ikauma na nikio mbeca cia kumariha cioneke ri no nginya macoke kuri mundu witagwo sovereign nie nawe njenga ito nto kiugire thirikari ndire mugunda ungitigarie nawe no nginya macoke kuri ithuwi makerwo atiriri andu ani maikaraga wega muno maguraga ngari maturaga guku mathiuruka na ngari ari magie ni gukanywa kanyamu makaruta kanyamu kanini nikio bilioni 58 cioneke cia gugacokia iria turambite kwa muherasti manthi uri kuga budget yo ndagwa atia finance bill yake akuhituka uguo hana ni hage ya div ya 58 bilioni cia kuri hao World Bank na IMF tudurikana na thirikari ya kirere mathiri mamwe maria twakovete ta ma Eurobond ri na mage twitaga concessional loans ri maina interest rate nene muno wakora mena 87 6 neo ni interest rate nene muno kugulu ya thirikari yekire ni ati yambiririe kuoya mbeca kuma kuri World Bank na IMF makariha mathire maya tondu IMF ri nimegukuhe mbeca no makuhe mbeca long term no gakora ringi interest rate yao ri ni 2% 3% nitubeca tunini kana ona rimwe magakuhe guarantee atiriri ona ndukwamba kuriha in the next 5 years ukwambia kuriha after maybe 2 or 3 4 years unikio onaga mabururi ria mehatikaini maria kwa IMF na World Bank in fact ni ndimetaga the lender of the last resort bururi ukikaga mbeca handu hangi ho thana no hatirio ni mathire uthia kwa World Bank na IMF no andu ni magie ni kuririkana IMF na World Bank ni fegi na no ginya mone kuria mbeca ciao iriuma mamukovia tutige weciria ni andu a wendi moya the bad Samaritan bad Samaritan niguo na riu thina wao bad Samaritan wao ukagira haha ni maheanaga mikakati oria megukovithia bia kege gutuma makovithie bia ciao no moke mamwire atiriri maundu maya marume na atimia ri no nginya muhitukia kono makwege arume na arume no nginya muhitukie nikio tumuthia tahanini no ikirega kwiro hau teketobe toeria na mundu witoka mau o mwangi ekuria kuma kundu gugwitwo Nyeri atwire ni atia kuhana ni ngatho nyingi muno kama ni njui andu aingi gwa kaida gaka amwe aria maratu twandikira matwiroreire nginya mikawa-ini makienda kumenya budget irauga atia niki mwatukiria rware na andu marauga atia Thengio Jenga na toguo akorwo kigweta ona aya ngukongiaria nao ndamaruta mukawa-ini handu maragithie na mbere na kwirora ndereti iria ri ceceni-ini ya Inoro TV makiria
makienda kumenya muthenya wa umuthi budget igukorwo igithukira gitaro kia Mount Kenya K na makiria county ya Nyeri gukongeraniria nao ni aingi no nigugeria njerie na aria makiriho twambiririe na muthuri wi haha hamarito unjire witagwo atia na umuthi budget ni rathomwo wirigireire sector ire kuikorwo igithukirwo mbeca nyingi na makiriri guteithia gitaro iki kia Mount Kenya na county ya Nyeri. Gitagwo Genesis wa Nduthi buagira guku thiini wa tauni ya Nyeri na ni ciamani wa Nduthi guku thiini wa tauni ya Nyeri. Wa mbere budget igithomwo nie ta mundu wa Nduthi ni njetereire ugima mwega wa mwiri wikirirwo mbeca nyingi niguo thibitari cigie ndawa thibitari iria ciambiriirio ni thirikari iria ari hau mbere cirike na ewengi ni njetereire uhoro wa githomo ni githakitwo nakio ni thirikari ino ikire mbeca thiini wa githomo tondu bururi ungikorwo tari na andu mathomete bururi ucio gukorwo wihurite aici na ciana cigukorwo cikinywa ndawa guku cia kurefia na kugie na bururi utari na njira koguo ni ndingioria abunge ara marathie kuhatukia budget mamethomo muthi tondu ithu twamacagurire meciria uhoro wa ngima mwega wa mwiri na githomo no ndu ucio ungi urimi ni uhinyiriritio muno na no hoe muno thirikari ikirire uhoro wa urimi tondu mucio ungiaga irio ona ndie kana no wikarike mucio ucio koguo ni ndingimahoya mekirire uhoro wa githomo na uhoro wa urimi na uhoro wa maundu macio mangi twekire na mamenyerere na ithu twamacagurire mono mathaka na wanjiko ni munogu ino thirikari turitikagia ni gwika undu yeka undu tukuhana Thomas uria werire andu ati nginya hutie Jesu ni ngumenya ni ariukite koguo maruta wira uria twamathurire ngiorekejeria na muthe wi haha muthe ni urimaga kahua ni urimaga macani hihi urehoka budget ya muthenya wa muthi iragwikira mbeca hana makiria nginya barabara ici cia mau iria ciarika gwakwo hamaitu ajitwo maikondo kuma itura ria Nyeri na riu no jugire budget ira thomo mamenyere mwananchi wa kawaida wa Jiku tondu wacaguranire matie kuongerera bei ya maguta na mugate na riu tuonete andu acio twacagurire mathire gukoma bunge kabatu cagure atimia ta mucoba tatu magire gwikira marinda ta mathire gukomerera kuria tandu matai no menyo koguo ri koni umuthi kiracaguranwo magire gukorwo mainukite othe no magatukora uguo baratuhinyiriria matigutura kuuta ihiga kana mai no magatukora ungienda sector ire kutorwo ikirumbuyo muno na iria iguguteithia wewe ta muikari wa county ya Nyeri muno githomo na thibitari na mathitari maikorwo ndawa tutige kwenagio na cotton tondu cotton ile hagwo kutukerwo ni ndawa maikorwo ndawa na thibitari rorwo muno ni undu aria matari hinya ni marathinika muno thiini wa thibitari na thibitari itige kurihio ni irarihio goro muno wathiukerwo ndirarihio no ni irarihio ngiorekejerie na muthuri wi haha wamberie na maritwa maku twire ni ukuaga na taxi tondu ni ngikui barabara itire ciarika teno ya dual carriage na barabara ya mau hihi budget ni ya muthenya wa muthi no wende kuona kigina gikiongererwo ukui-ine kana sector-ini ya ukui kama wenyaje na maritwa makwa njitagwo Mathenge na uguo aigua ndi mutwarithia wa ngari wa taxi uku Nyeri no njuge nie turingiariria sector itu ya ukui farafara ta iria itari ndikuta farafara ya kuma Marua guka kuma Keno guka Marua farafara icio ni ituteithagia na wakeri farafara ta Mau road cia rugamire farafara icio ni hindi cia hitanire tondu rakora uguo na kwenjirwo gutiarikire ni hindi kwina marima riu ni hindi tutarakinya kuria turakinyagia client itu so no njurie ikoro including haria budget na ikiro mbeca nyingi second undu uria ungi ni wa kahua sector ino ya Nyeri ni gatuteithagia turona circulation ya mbeca ria kuriha ni tuwega ri ni tuonaga na ithu tukorwo tugitira undu ucio tondu ana arimi ni makoma heto mbeca nyingi na ni matukomboraga so no tuge sector ya kahua thibitari ona mabarabara sector icio ithatu iririkanwo na ndina mwirigiriro maundu macio icio ithatu ri ni gukorwo iri na Mathenge budget ni ya mwaka uyu kigina gia ciringi bilioni 748 nikio tu kihokeirwo uthii wa na mbere hihi ni murona ta muko mukiona maundu macio muretia ni hakwa ndirona maundu macio ni makurema to mbeca iria nyingi ratwarirwo kundu kungi handu tuhoro uthii wa na mbere mbeca icio ni nini muno uthii wa na mbere na nikio rona atiriri wa mbere nona barabara ni renjekete so ikuhuthira mbeca nyingi yani repair barabara iria irathukitwo ni irathukirwo ni mbura nene iraurite so ndrona mbeca nini ni no njuge atiriri ona avangia budget ino ri matina turirikana na meririkana maririkana nda ciao muno gukira maturirikana tondu na sector iria ingihetwo mbeca nyingi so no njuge hau tureriganira kidogo Thengio Mathenge rekejeria na muthuri wi haha witawa wacira budget ya iria irathoma muthenya wa muthenya ni ya trilioni 4 turuma kifugo ithathatu mamwe maundu maria ungienda makorwo makirorwo nigetha uteithike we kumana na thirikari ino wacagurire ri ni mariku ithu ta indo a Mount Kenya tungiuga muno marore uhoro wa urimi tondu riu warora uhoro wa kahua
uhoro wa macani andu acio matinarikana na hanini koguo tubathie undu wa mbere uria mabathie gweka ni kurora uhoro wa arimi nigetha mwananchi wa kawaida uyu wa thi ahote kurima no riu ndirona makiuga ati kinya taxation ati makuongera uhoro wa ngari betri cia ngari tukona ithuĩ tukuhinyirira no tumire barabara tondu tuika ati nitwarihio taxi ngari kuma port irihio ninge ukarihio vetoro-ini spare ni ciongererwo kila kitu umenye ngari ni iratucoka ithuothe muhuko koguo eno thirikari na twicirie ona hanini yecirie horo wao wa wanda uria magutumira mbeca magithiana matege magithiana na makari manene no eno thirikari andu othe twathurire twarie horo wa ma tiga wa mucomba eno thirikari gutiri no mwe tukiuga kuri mundu ora represent Kenya kuma uria munene kinya nini MCA gutire mundu ora represent mo Kenya wa kawaida koguo eno thirikari tuvatie ikorwo kimenya tungigoka gutuhoya kura next time ni makamenya Wanjiku no na tukirekia nawe ri he program ya kuhe ciana irio irakoretwo irehete wasiwasi muno andu makiuga ati ni irutĩirwo mbeca hihi no mwende ikorwo ikirongorerio budget ni ya mwaka uyu na program iyo ndigakorwo ikihera nigetha ciana cia gitaro giki ithie na mbere na gwikara macukuru-ini ndingikena muno korwo ni mahote kuhe ciana cukuru irio nigetha ciana cigathia cukuru ihonie ni ikuhota guthoma ungirota hingo ya moi ithuĩ nini nyuite iria ria moi ni atwayagia muno ro ndirikanaga yaga tutiatiraga cukuru muthenya wa iria gutimwona atiraga cukuru ga iria koguo ciana ingiheo irio kana icokio iria ria moi magiteithia ino thirikari no tuteithie handu ha mbeca icio ciothe maratumira na nda ciao na gutravelo na matege ma goro icokirio ciana cia cukuru. Thank you Ashira ndikie na muthuri we haha maritwa witagwo atia na budget ni irathomwo muthenya wa muthi merigirira maku ni mariku wa mbere ni njitagwo Thoita na ni ngoretwo ndi muteti na maundu macio mothe ma budget gutikiro itahitukire hario one ndugamire budget guku municipal ya Nyeri kwa miaka 5 koguo ndengaga kuga atiriri thirikari ino kana budget ino irathomwo gutie handu irumburanitie na mwananchi wa kawaida tondu wa mbere irekira magoti mari iguru ta wa mbere igekira uhoro wa maguta veturu na veturu irahutia mundu wothe nginya mutimio urathi na mutirima kuria gicagini na yekira uguo indo nacio ikahaita nginya supermarket wakora kindu rikiongerere ni undu wa transport ya kurehe indo icio ngenda kuga atiriri thirikari ni irore maundu macio irore maundu ma health muno tondu andu ni marakwira micii tondu mathibitari na wathi umuthi uyu gutire dawa ire kuo tondu thirikari ndirahe counties mbeca cia kuigana na health ngenda kuga atiriri thiini wa barabara nacio twina barabara ta ku central ire no ikiranitie haha yakumania ndunyu njeru bara ya twahutirie kugo horo wayo miaka 10 kana miaka 20 ire yathithire na bara yo no engeteithia burudi ta wa Nyeri ni undu wa kureherwo irio na guku na itige guthukura igithukira kuria koguo sector ya agriculture nao ni bataire kurorwo na through barabara icio nigetha andu mahote guteithika na hau ha budget cia county ni ciongereirwo mbeca bilioni kiruta 15 uguo gukinyeria bilioni 400 mbeca ici itiguka kumuteithia uko mashinani itingituteithia tondu maundu maria marekira mbeca icio irathie kuri executive oda wanora maundu ma development makaheo mbeca nini na ni ithuĩ turataxwo mbeca iria nyingi koguo tubataire gukorwo mbeca iria nyingi irekirwo mwena wa development nigetha tuhote guteithika na andu acio angi makorwo makiria mucara koguo ndenda kuga atiriri thirikari ino ni irore maundu ma mwananchi tondu wathurire taira ndiramakire mheshimiwa ukunyiri uro turugamireire na turite aririte guku miaka 15 riria athurwo ndarora mwananchi arachoka mwena wa thirikari handu arire mwananchi koguo na ingiuga to muthi uyu kingithuranwo ona kabathure wa mucomba ucio araririra mwananchi wake wa kawaida ukiona president yo tararumburia andu aria angi thank you na rigathe heo gitio thank you na jenga macio nimo mamwe ma mawoni aikaria guku county-ini ya Nyeri magitanya ati budget ya mwaka uyu ni gukorwo ikirora mamwe ma maundu maria mamakuhiriirie muno makiria sector ya urimi sector ya ugima wa mwiri na sector ya ukui ucio ni uthondeki wa mabarabara maria minister Murkomen arakorirwo akigweta ni gukubataria bilioni ta 37 guthondeka kuria hadhara ya miyuro ya githukangirie kuri we studio muno na asanti sana thuri acio ni maria muno na kigiriko kiingi mere matigagikue ngoro
tondu bururi uyu ni witu ona kwiritwo ria kurerwo bururi uyu ni witu na ciana citu no igwa ni maria muno na tutanacoka haria tugwikite gakwiro tondu ni ndona muthenya wa Tuesday Kenya na IMF ni makinyire kiria gitagwo staff level agreement na organization yo kiuga riu gaka niko kahinda karia megukoo makiruta mbeca milioni $976 iria cigukoo cigioka mario hau makauga executive board ya IMF already ni approvete kindu gigwitwo second resilience sustainability facility koguo hekigina giguka kiria ma approvete kia milioni $120 no makauga atiriri o hau gakwiro karia tugwikirite ati no nituroria bururi ucio wa East Africa or adjust 2024-2025 budget to include more revenue raising measures as worsening the primary fiscal balance in the previous financial year and tax collection shortfall. Makauga neto kumunegera no already neto twikirite kirore bodi ni rahitukirie milioni $120 mwabe munegero ya giri party yake gina kiria kia milioni iria $976 no na tugikaga ogwo inyu andu aya haria bad Samaritans area no na tugikaga ogwo mwabe mumenye no ginagia muongongerere njira cianyu cia kuoya magoti tatoerera haria utugutigeire riu ngugaga atiriri IMF uti ndimange muhe mbeca kana condition na riu nicio icio murathoma hau na riu condition icio no igwa ciuga atia muongerere njira yanyu ya kungania magoti koguo ni kuga atiriri no nginya thirikari ithie handu hothe ingihota kungania nyapi na kugate ungirora in fact uria thirikari ireka na kungania magoti ni undu wa nyamu icio cia IMF na World Bank riu ona matirarora nyamu iria ciitagwo essential goods kana normal goods ira tugaga economics ni atiriri heindo utataxaga muno tondu ni uguthukia maundu mange hau mbere mararora nginya ta maguta ma kuria marathi makarora kiria gitangia kurehe mbeca kiria gitangia kurehe mbeca diaper riu bururi uyu mutumagira diaper milioni 800 mwaka riu mahurite mathabu na milioni 800 mwaka makahura maita na mbeca iria mekungania makona hau ena kigina mangi kantia mangiikiria ringi maroni macio ma IMF riu ni challenge ya IMF he undu ST ugire horo wa social welfare reason ya social welfare icio ciothe kwehutio ni andu aya na maretwo IMF na ciehutitio yehutio nginya university ate umuthi uyu ni ndu ino kuigwa jigu andu makiaria guku umuthi uyu mutikahe ni gutire githomo kirathomo university ni ndu ciana itina mbia muciari ni urari ha mbeca tondu social welfare ari hagwo ni thirikari ni akiri atia ni ehutirio na tondu thirikari na mbia na okamwira ati ni rarihira ciana thukuru ri irari hakagina kanini muno compared na kothi iria ciana ireka nikio muraugwaga ciana riu ciambiririe guthia akoetiro medicine ukambiria guthia gwetha education ukathia education tondu ngihota gwika tondu social welfare icio ciothe ciambite ikehutio na macio makome conditionalities cia IMF na World Bank koguo njega na igwa handu World Bank na IMF ni maingira ambiriria ikiriro na kigireko kinene muno bururi-ini ucio tondu nginya economy yanyu itigago ni aikarira mahiga ati marauga the fund fiscal adjustment ya 2024-2025 kawa ni remedy solution ati magoti maya turauga mongerero ito ni makiheanite measures iria marakienda makauga magoti maya turauga mongerero nimo megutuma muhote guturiha ithue kuguo ona tukiroraga uria tuona haria andu makiaria na kigiriko kinene makiugaga thirikari tutirona uria mureka ona yo thirikari ni nyite migwete na bwana Njega ngwiciria ni twagirirwo ni maheni mamwe ma thirikari tukama pointaga out
na nguheana example na kaundu andu moi na andu a Murang'a no muhure thimu muge kana ni kiria governor ni kuhenania arahenania county ya Murang'a ri wiki no makoretwo magi celebrate kiria a milestone ya go collect own source revenue 1 billion imwe na kuma 2018 matire mongerera fees and charges na business permit yet ni makinyia billion nga they have doubled tondu makoretwo makiungania milioni magana mana rira mathiete muno have a billion niĩ rĩrĩa ngĩanjĩrĩria karia yakwa rĩ ndarĩ Zakayo na nĩ ndutĩte wĩra Murang'a county de municipal treasurer na Nyandarua county na taru ngĩthiĩ Murang'a matiarĩhĩte mũcara for about 15 months na tũtekuongerera magoti na kĩ tondũ aikarire kũu mĩeri kenda ngiuma kũu nĩ twarĩhĩte mathirĩ mothe na tũgĩtiga mbeca bengi tondũ ndekire atĩa no gũthinga mahoro ũrĩa mbeca cioragĩra ongorwo nĩ ta mochari tũkĩmake sure county mochari nĩ ĩraruta wĩra ongorwo nĩ ta kũrĩa kambĩrwa kũrĩa mũthanga umaga na kĩ we were able to do that ngĩthiĩ Murang'a ndaumĩte Nyandarua county rĩ treasurer na kuo ndathiĩte ndakorete kanjũ ĩturĩtie maru matarĩ kĩndũ matirihaga mĩcara mĩeri 5 gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere no kĩigua nĩ niĩ ngĩrĩ Zakayo na ndakwĩra tũtiongereire magoti na kĩ and I stayed there for 3 years ngiuma kũu Nyandarua county nĩ yarĩ county the only local authority in Kenya yarĩ na treasury bills nĩ twagũraga treasury bills nginya andũ a Jogoo moragia what is the miracle ona nĩkĩo ndatwarĩtwo Murang'a so what are we saying obsession ino ya thirikari kuongerera magoti rĩ na matirathinga marĩ nĩ merute na Murang'a to muhaka wongerere magoti mbeca nyingi cia Kenya nĩ kũiywo ciagwo na tutirerwo ũrĩa corruption ĩkũhũranwo nayo na ndiũĩ nĩkĩ president yariganĩirwo kaũndũ gaka arekire kahũthũ gakuga service ciothe cia thirikari irĩhagwo through e-citizen na M-Pesa rĩ appropriation in aid irongererekire na almost 300% just automation nĩ tũrona mũndũ ta Gladys Wanga ũrĩa areka na kũrĩa ũrĩa governor Mũrĩithi ekire Laikipia kwoguo rĩ Kenya no tũthiĩ na mbere biũ kai Kibaki ekire atĩ Kibaki ndatuongereire magoti na Kibaki agĩũka kuma rĩ he had a balanced budget kwoguo rĩ thĩna wa Kenyans this obsession ya tax people to death is a wrong strategy twagĩrĩirwo nĩ tũhũrane na ũici na KRA ituĩke more efficient tondũ Kenya we are rich na Kenyans taru ũrĩa slogan ĩno ya Kibaki no yokire hĩndĩ ĩyo rĩ kulipa ushuru ni kujitegemea rĩu to mwaka tuongerera my messages to mwaka magoti mongererwo nigetha tuhote gũthiĩ na mbere bũrũri na tũgũtũra tugaga na tini ndauire ciugo icio na nĩtũkĩũĩ gũtirĩ bũrũri ũrĩ wa tax citizens to prosperity nothing na nuona ogwo tuthiete kwe the bad Samaritan todo andu aria matuheaga mbeca matekũria ciũria China ona one mambire gwikira breki akiona ya no indo turama no igacoka no igacoka riu kwoguo the message yakwa gwe Kenyans ni ati tuthie na mbere go challenge my MCA at county level at national level andu aria tucagurite na message ni ati Kenyans ni manogete ni magoti na Kenyans ni maroria magoti maitu mathiaga ku na tumenye magoti ma marongererwo ti makuriha mathiri uguo turerwo nacio ni maheni. Asante kiuga kukia mwiso tukirikia ni no jere andu meke ati meterere budget uguo magietereire no mamenye ni haritu
Twĩyohe mũthiori. Twĩyohe mũthiori na twarĩrie atongoria aitũ tũmaririkanie atĩrĩrĩ, o ũguo ST auga rĩ, bũrũri ndwakagwo nĩ magoti, bũrũri wakagwo nĩ kĩndũ twĩtaga production. Andũ makahotithio kũruta indo iria mangĩhota kũruta, mũkendia na nja, iria ingĩ mũkarĩa, mũkagĩa mbeca. No na mũngiuga nĩ mũkũtax indo ciothe, nĩ kũnina mũkoragwo mũkĩnina bũrũri. Acoke ndĩmaririkanie ndĩmere IMF nĩ bengi na makoragwo magĩcaria mbeca, o ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe akoragwo agĩcaria mbeca. Tendo wendi mwega. Asante sana. Nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa nake ikwa megũkorwo makĩnyitĩrĩra ũhoro ũyũ mũno, nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ mũno. No ũndũ ũrĩa ũmakĩtie mũno nĩ atĩ thĩinĩ wa budget ĩno hatirĩ handũ ona hamwe marĩtie ũhoro wa pending bills. In fact, magwite zero. Gutire bia marariha mathire pending bills. Kuga SME ni ciekate. Yet ithuĩ twaheanire services matigũtũrĩha tũkĩruta kwĩ igoti. No aigua rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwendeirie thirikari mbeca, no thirikari nĩ kuona mbeca cia kũmbĩrũ Kenya Airways. Mũthuri ũgwĩtwo Professor Ndongo niwe ũraria gwa kahinda gaka, reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa treasury tũigue nakuo ũrĩa kũhana. So what are we saying? We are saying strong evidence of economic recovery, but that recovery is fragile. It has to be supported. Strong policies, strong policy reforms, strong programs, and very, very strong and targeted interventions. Interventions to correct virtually everything. This is that is the way we need to support it. You can imagine, for example, right now, every time we can, what is one of the damaging, or should I say, severe problems that we face? Debt, isn't it? We have to solve it with different dimensions. The most important thing is to realize that every time the budget is mentioned, everybody talks about taxes, revenue measures, revenue-raising measures. But that is just one component. You're asking yourself, why do we raise revenue? There is one problem I want to emphasize, but it is not one problem. It is actually problems. There is a dilemma, but composed of three dilemmas, so we call it a trilemma. One of the things is that everything and everywhere you turn, everyone wants government to spend more, to increase expenditure. We want roads, we want electricity, healthcare, education. So everybody wants the government to spend more. But for government to finance those aspects, healthcare, infrastructure, electricity, education, all those, it requires a lot of revenue. The only way you can finance that is through tax revenue or debt. Debt has, the second problem is that you have limitations in terms of debt. Debt today can be income, but debt tomorrow is going to be an expenditure. The third problem is that if you can't finance those revenues or those expenditures through debt, then you have to finance them through taxes. And everyone resists high taxes. So that's why we call it a trilemma, or a three-dimensional problem. It's one problem in three problems. But we are going to overcome by looking at moderate ways of trying to solve the problem. So the budget today is going to emphasize on the policies that we need to implement, policies, programs, and intervention to implement to support that fragile growth, that fragile economic recovery. We want to make sure that we revive the economy so that it can generate jobs for the youth. And that's where we are. Simple as that. We want to revive the economy so that we can pay our debt. We have been buffeted by debt, and everybody has seen us moving from moderate risk to high risk of debt distress, isn't it? So essentially, it is something you read, you write in the papers every day. So we are confronting all these problems. And on top of that, we have to build roads, we have to support hospitals, and that's why we are reforming even the hospital, the universal health care. There's the school program. We have a new school program.
we have a financing model, and we all have to support that in terms of resources. So in a sense, what we are doing is to summarize all that we have got from both MDAs and government institutions, plus the private sector, and then public participation in terms of what they have brought to us. That's what we summarize, that's what we present. But this year's budget, we want to emphasize two things. First, we have to protect that economic recovery. We can only protect that economic recovery through policy reforms, through the diverse measures of raising revenues, through programs, and through interventions. Okay? That is the most important thing. The second thing is that we have to, the policy reforms must go in different dimensions. With some of you, I don't know whether you look at data. If you look at exports, our exports, manufacturing exports, there has been a secular decline of manufacturing export. It means that it is very difficult for the manufacturing sector to increase jobs. So in a sense, we have to look at it in terms of how do we resuscitate our exports. One of the points that has been very, very adequately talked about, and even ourselves in the National Treasury, is that we have to develop, protect, and regulate markets. Because once markets are not well regulated, they are not well governed, they collapse. They collapse with Kenya's investments. And there is no more investment in that sector. It means that poverty hits very hard. For some of you, you have written papers and articles on that. Look at the coffee sector. Look at the sugar sector. Look at the cotton sector, subsector. Wherever markets have collapsed because of poor governance, you know poverty has struck, investments have been lost, it has been very difficult to revive. Pyrethrum, okay, all those. That is one of the most important. So when I talk about policies, programs, and interventions, those are the issues that we are talking about. So markets governing is an intervention that is required. Hustler Fund is an intervention because we want to reorganize that market. We want to make sure that people move out of the bondage of, what are they called, Shyrocks. The Shyrock is from the Merchant of Venice. I don't know why they say Shyrock. But it's a bondage of financial distress. We want to make sure that we have some interventions. So when we talk about, we need very strong policies, we need strong programs aimed at targeting different programs. By the way, when we talk about programs, we are also they are targeting programs. We want to target the youth. We want to target those people in the bottom of the pyramid in terms of what they need. That's why the Hustlers Fund is very, very important. So when we start by talking about bottom-up economic transformation agenda, you already know that bottom-up because majority of the Kenyans have been left behind, where markets have failed them, where policies have failed them, where government has not been able to invest in areas that they want, and we want to reverse all that. And those are the issues. I wanted to make those 3 points maybe so that you can have a feel that when budget making is not about taxes. Taxes comes in to say, after saying you are going to do all this, how are you going to finance it? Now, all right, yes, maybe one of the things that has generated a number of conversations is looking at the amount of this budget that is going towards recurrent expenditure versus development. So if you could tell us, are you concerned about that as the National Treasury when we have recurrent expenditure consuming close to 70% or more than 70% of the country's budget? Actually, 3/4 of the budget discussions, if you ask these two guys with me, has been just that. How do you balance out? Because, look, many years back, when I was the governor of the central bank, I used to argue that even in times of crisis, make sure that you do not devour the development spending because you limit capacity for future growth. That logic is still there. That's why we are saying those interventions is to protect development expenditure. Because once you devour development expenditure, it means that you limit yourself in terms of future capacity for growth. That is why we are talking about interventions, to make sure that we safeguard some of these issues. That is why we really need that balance. But we go back to the trilemma. That is, I don't want to call it trilemma. I just want to say it is a major problem
it is one problem but with 3 dimensions or with 3 faces, isn't it? We want more revenues to spend. But how do we raise more revenue to spend? It's either through taxes or debt. The second problem, you have a limitation with how much debt you can carry, isn't it? The third one is that since taxes is the only one that is left now in that space, how much taxes can you raise? We also have resistance in terms of taxes. So what we are trying to do, and to answer your question, is that we are moving in a direction where we want to make sure that we have domestic resource mobilization that is amenable to the development space that we want. And we want to make sure that we remit our tax expenditure to build up a revenue base or a tax base, and also reorganize. We are trying to reform all dimensions of taxes to try and see how we can raise revenue. Mostly looking at the hard-to-tax economy, and this is some things that we are going to talk about. So in a sense, we are conscious about that. Half of the work that we do is how do we support development spending? How do we create that balance? Okay. Buenos dias. My name is Noki Kumbo from KTN News. 2 questions. The first one is, you've spoken about policies and a wider approach towards reforms. It's not just budget, but we can't ignore the impact. We can't ignore? We can't ignore the impact of the taxation element to several industries. For example, manufacturing. I mean, we've spoken to manufacturers, already discussion on matters finance bill. Some of them are closing up. They are thinking about relocating. How do we counter that? There is nothing like closing up or relocating. This is a political agenda. Let me tell you, everywhere you go, we try to balance out policies so that nobody feels disadvantaged. Okay? That is a hearsay that you're talking about. Let me tell you, there is nowhere in Kenya that you have raised taxes to the point where farms can close down. Give me an example. I've been living in this country. I've done most of the policy work in my own individual capacity, and I can tell you I have all those. Don't forget, I would like you to go and read the book that we developed in 2002 when Kenyans were so depressed, and it is restarting and sustaining growth in Kenya. You read that, and you'll tell me what you have said is incorrect. If you read that, there are several chapters, you realize that what you are really saying has no basis. It is the whole issue about policy is to balance policy reforms, to balance programs, and finally, to balance interventions. There is no way you can come up with policies that kill even a household or an industry. So let's move away from those points that have no even relevance, because it's not true. Who would want to do that? For example, East African packaging industries. That they have their own internal problems, my friend. You know, if you fail to compete in the world today, you cannot survive. Are we together? Let's not start another, because I can give you that lecture until cows come home. Huh? Okay? Right, in closing, sir, yeah. The issue of Africa, in regards to revenue collection, there's been arguments when you're pursuing revenue. Thank you very much. I want you to read my paper in 2001. When I was in Kipra, I was called to talk about that. I was the first person to actually show empirically the RAFA curve in terms of targeted goods in taxation. Let me put it this way. If taxes are based on the demand structure of the product, and that's where the RAFA curve comes in, then you have to be conscious where it is so that you don't change the structure of demand. That's where it comes from. RAFA curve is not a complicated thing. I want you to read my paper in Kipra 2001. It is the one that set the stage. My friend, I've been there. I've been conscious of policy. I've been really fighting for the appropriate and balanced policy. Yes, Prof. My name is Alan Naoko from KBC. My question is fairly simple. Good. I like simplicity. Yes. This guy is taking me to the complex world, and when I go into that complex world, it's very difficult to get out. Sincere apology. Yeah, no. It was supposed to be a joke, my friend. Yes. On my end, you've spoken before about the strengthening of institutions and leadership. What would you reiterate about the same when it comes to allocations and absorption of funds? That's very important. The first thing, when I talk about institutions, I talk about two important, I call it institutional DNA.
Okay, for purposes of language, isn't it? The first thing is that institutions must uphold the rules of the game. That is the legal framework. Because things must be done the way they are supposed to be, they are defined by law, isn't it? Every institution, everything that we do, even the budget here, we have to follow the legal process and abide by that. The second thing is that institutions define appropriate incentives. That is the reward structure. And you can see Professor Njuguna Ndung'u agikiaririria mitaratara iria makivangite na mitaratara iria thirikari ikoretwo ikivanga na maundu maria a Kenya magirwo ni gukorwo magikimenya gugigakinya mathaa ma miaraho thaa 9 andikitwa mohoro mambikite kambi kundu guothe bururi wa Roma ni megukorwo makiaraniria na aikari a bururi na aikari a matura matiganite makikiaria na makeiturura iguru rigi budget ya mwaka wa 2024-2025 na nyingi oho nitugikorwo nyingi tugithie mwekwe nginya mweno cio wa cikaro cia bunge kuria wadia omurithi na mundu gwitwa Wero wa Nyambura nao mambikite kambi na megukorwo makiaraniria na atongoria matiganite tukorwo tukigwa ni atia kurathie na mbere ngwiciria kuma mwena wa Kimuri ithu tukinyiria hau ne njwe nake mundu gwitwo Ikwa na timu yake ni megukorwo nao magithithia na magithie na mbere na ndereti ino thiini wa uga wa kumutiria thayo mugiroro magukumia nake Jehova Ngai amurathime.